Nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire na ũgĩthararia mĩhang'o ya ũgendi, na nĩ hĩndĩ bũrũri wĩhotorete kũrurumũkia rũhonge rũrũ. Nikio Minista wa Agendi na Malonza arokete gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ gĩa CT2 kũnyita ũgeni meri ya kambuni ya World Odyssey ĩrĩa nĩyo ya mbere ya thi gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ na ĩrehete agendi 800. Today is a big day at the port of Mombasa and in our country Kenya, and in the Minister of Tourism, Wildlife and Heritage. We are here to host the cruise ship Odyssey. And we're happy because we are receiving the first cruise ship after our new terminal here in the port of Mombasa. Gĩcukĩro gĩkĩ gĩa CT2 kĩarĩkire gwakwo hakuhĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na kĩhũthĩrĩte birioni 23 gĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrehe mĩaramano gũkũ arũgamĩrĩri akĩo makiuga nĩ kĩharĩrĩku na gĩgakinyanĩria ikĩro cia kwamũkĩra agendi. This cruise ship here came with around 800 tourists, most of them being students from across the globe, and it's a ship that goes around the world, and we're very happy that today is our day, and we're happy that we're going to interact with them. We had a session in the ship, and we've done a lot right there in terms of orientation, and therefore we are happy as a country. We are well equipped. We have got all the facilities that are needed to welcome the visitors into the country. We have good customs, we have security installations, and the next stage is for us is to continue branding and marketing this as a destination for the tourist, for this segment of the tourist industry. Agendi arĩa mokĩte nĩ makenete gũkinya bũrũri-inĩ, aingĩ makiuga magucĩrĩirio bũrũri-inĩ nĩ ũgemu wa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka, mĩako ya tene ya kĩndũire, ũndũire wa Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte, mĩkawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũtugi wa Akenya. I love Kenya because of the diverse culture, and all the people are super nice, and the nature is beautiful, and yeah, Kenya is just amazing country. We're doing a safari tomorrow. Go see Amboseli, Tsavo East and West, and hopefully see some good animals. And today we're going to walk around Mombasa. This is a kick after the pandemic, and we have seen the numbers in tourism sector going up after COVID. And therefore I can say that tourism in this nation is recovering, and we're doing every single effort to turn every stone to make sure that we're going to receive the right numbers and the high numbers in this country. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rwagũthirwo igũtha rĩnene nĩ mũtuthũko wa COVID-19 na rĩu anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũriũkia. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.